So breakfast. Yeah, breakfast ndio ndorete ranji na ndorete supper. So he andu aria maugumanirie matareciria rucio rwa bururi na nio president araugire aikorwo mundu utareciria horo wa bururi uyu, one, andu acio mena corruption, two, andu acio matareciria muingi makorwo maundu ni matatu, ni either mahame Kenya, mathie njera kana masafiri. Didina kimenyorera manicire no andu ndikane ko mu understand maramu understand or because araugire hago safiri, because if nduguikarania wega na andu bururi uyu ri na ndurendera bururi uyu ri andi kikiona bata wa wikare bururi uyu. Okay, yeah. Asante. Ugo wakuniriko yari nene ya president yabejuge na makinya maria aratashukia. Yabejuge president on the right track in terms of cracking the whip. No joke juge na kindu tugeta na githungu selective amnesia. On the other side ni arahura corruption, on the other side aria makumukuhiriirie ni omena ngukumio nyingi muno ici cia corruption naki ndamahutagia. So many things ni rathi ki happen in ministry ni no kona ni arakirira macs make ninge kona mundu wa igatetwo ni undu wa corruption ni acokio heyo giti kingi kinene, koguo kona ni araji contradict in terms of kuhurana na corruption. Joke juge notete trend ya Dr. William Ruto wa bururi athie oka gwito central ni akwaria uhoro uria uratutwegie muno, yani regiuga ekwaria uria turenda kuigua. Athie riu arari western aramerire uria marenda kuigua sukari igwa ni gwika uria marenda kuigua. No ni toko uria marenda kuigua kana uria marenda gwikirwo mathina maria uria marenda kuigua ni tukuriukia kiganda. You know western ire ni makoragia igwa muno na Mumia Sugar is one of kuria mendagia igwa ciao na igithirete ona livelihood yao ni thiete thi ni undu wa kiria, koguo ni marenda kuigua atiriri Mumia Sugar ni gucoka niguo hana thina noguo etondo Mount Kenya region direct expect yoke kuvoria thamaki gukurio more than kahua. Nigo ndirakwira atiriri arenda igiuga atia gukenia andu. No, you better say the hard truth hado agukenia mundu na kiraniro utaramenya kana ni gukinyenera kana niki na ni tukumuhe benefit of doubt. If at all miari yake na goodwill goro-ine na if he means what he means tukumuhe benefit of doubt. Okay. Thank you muno. Isari-ine yake ngiuga atia mundu gwitwo Karanja woni wake uga ni gukenia andu athikuria chaka ni arenda kumera uria thoko haugo hago ko parking na thikuna wewe ni waku ni uriku ni gukoretwo na narrative ati mutongoria wa riu ona reto Zakayo riu ku maundu ma maheni and ni tukwenda kwa andu aria mamuthiungukirie macs reke mamuteithie ku implement what he's telling people. Tondu ndagiuka haha twire for example Mount Kenya kahua nige neko kuria kahua ne guteithia bei ya kahua ithie iguru, but after some time tukona ai gutiro ndurathie na mbere o mathina maria meko no mo president uri ogoka miaka ingi no mwakaririria. So reke tutigage reke kirengi mahoya reke matigage kuga but mekage maundu maria meko tondu sukari iganda kiu reke kire tondu wa riri kiriria undu toyo githoma ira ngatheti raugaga president Mwai wa Kibaki ageririe akiremwo. President Uhuru Muigai Kenyatta arageririe araremwo ari horo wa crack down cartels ri ni ndona mundu ni ara withdraw ile magoti itondo akoretwa agithie mbere okuhinga riu president arakionaga ndu tayari mwene ile mithia no riu undu to ni hakwanta gukenerera ndirakenera ndona riu undu ni hari utheri ndiramuthikiririe na arauga ngina management yothe futo reke tumuhego na niĩ ngumuhe benefit of doubt reke twetere tuone kana sukari ni ukuga tondu kiria kina thina na sukari ni private companies yokire nicio cira produce so na oni faida gutire na we thirikari hena karega subsidy at least but private companies cia je ku produce sukari market ya sukari bei iguru tondu me after faida yeah. Haya tugieterere no ngiko turaririe horo wa igwa na kambuni ucenjio kwa management na igwa kuhandwo ndirona basi thogoro gikigwa soon
Odo yogithiaga na mbere ri wa ithuĩ kũkona cukari witũ ndiũ nĩ njĩra irĩkũ ingĩ magũkĩhũthĩra ona hau Muthoni no hau ndĩna question mark tondũ araugire nĩ cartel a withdraw case and niwe wina ki niwe ofati kuohwo tufati guthondeka tufati kurekereria muici niguo tu solve kana afati kunyitwo andu acio mafati gukorwo me example ya andu aria angi makatela aria angi but because some of those people are their own cartels tutingimenya none ketwete nyogerere njugi atiriri uhoro-ini uyu wa cartels naki ugerora trend iria ciokaga gukerwo kwina cartel ireherio most probably eheragio nigetha mundu arehe yake interest nigetha mundu arehe personal interest yake nikio turamuhe benefit of doubt tutikwenda kuga kumupraise muno tukumuhe benefit of doubt toni uria arenda gwika na sukari okay iyo nani hau ni ngumunyita mbaru kidogo tondu nima ndanathoma rugano ta ruru cartel ya maguta ma kuria ndu sukari niyo ararirerio tukariganirwo na maguta ma kuria namo mari iguru na kuri ngukuona neti aria makire involved na maritwa magitamburukio no ndio kionire makinya manene njoke njige horo yo wa mambo ni matatu itiria mbere kuigwa mambo ni matatu tondu ona ena hindi deputy president okite atwira mambo ni ngapi matatu maziwa majani ya chani na kahawa and months later gwitu tondu ni gwa kahua ngionire any change in fact kahua kagurirwo raithi muno months later after auga mambo ni matatu haya tugieterere no ucio ari deputy president haya tugukiona haya tuthie horo-ini ungi turikie na gazeti ya The Daily undu ucio riu unyitithanitio na gazeti ya The Standard the headline ikigimainie na crackdown ya kuria kuriukia hari kuriukia iganda cia cukari ni ndina kirigiriro ati iganda ici ni igukiriuka na tweterere gazeti ni rauga horo wigie mutaratara wa githomo ucio ni tukuhutia tugioka horo-ini wigie ikereka riu ringi no hutie hanini mumu KCPE KCSE exams in hospital beds those who fall sick to sit supplementary test so ni rura kunukire muthenya wa ira tukuhutia hari horonge ukigimainie na ngubonete haha nike gatheti-ini ndirona mundu gwitwo kithiro kiduke ucio wa cukuru we page 2 reke turuge page 3 ni raririe horo mwega wa ngenia boda group set up to fund to pay school fees githomo ni rakiri na goro ri ndirona andu akuma kuria Homabay County kuria kundu gwitwo Thiwa aya ni atwarithia a boda moikaine ta Canaan ni karugano kangenia muno ni makorirwo magithundura gikundi kia mwaka-ini wa 2020 na gikiari gia gukorwo makiraise mbeca kana gukorwo magicanga mbeca iria guteithiriria andu aria matari no hoti kuriha mathomo ma thukuru riu andu ni maretha njira ingĩ gwiciria ni magikuite ngoro gukorwo magikirira ni magathundura njira ciao ungiuga ati horo igi report ya kuthia na ihenya ucio ni undu ingikenera kuona mostly andu a boda ni mbeũ njĩthĩ kuona ni maranyitana na common cause na makaiguithaniria na makoya project na maka make sure ni see the light of the day. That is a good thing, not the my encourage na dema hulere rohe muno. Okay. Ohoro wigie mieri ire rathi na mbere kana kwenda gohoro cio githomo kuhutia hari andu acio boda no githomo Muthoni githomo ona aciari ingi in fact ciana ni ciranjiri kuoyo September intake ciana nyingi stire cirona fees urahurwo ni muciari agakuria riu ri help ira apply atia riu mutaratara wa githomo rathi atia kumaanisha andu acio matire maraelewa. So igioria andu othe haria mari if there is anything magika nigetha mwana athie because the big deal ni mwana athie thukuru macio mangi ni magacoho but ona yo thirikari igeri go consider like ciana cioyo ciana ciathie thukuru macoke ku marore mwana uyu aragire guthie thukuru niki haya uhoro wigie miario ni uraririo haha ngatheti rauga kwaria gukorwo mundu gwitwa Odinga niwe gukorwo akirirusa kungigithie undu gutakurehe wiguithanio ni tondu Ruto has the upper hand in both houses, leaving Mr. Odinga exposed as potential loser at the negotiations table. Ono ni uhoro wigie miario riragirie na mbere tutikuhutia no ni tondu uhoro wigie uhurani wa passports na documents cia fata iria muno ikorwo igikiheanwo kuria Nyayo House. Ngatheti rauga the National Treasury has set aside 1.3 billion
Otigera ni agacirithia mihango ya kuria immigration department kuria Nyayo House. Dona isera ria mundu gwitwo Kithure Kindiki ni cabinet secretary wa interior muthenya wa ira ni arathire kuo na nakiuga andu aria othe makoragwo magitwarithia nduthi atwarithia nduthi hau nja na andu aria makoragwo aido ya andu matari no ndu mareka matigwitikirio kurugamaga hau no ndu cio naguo ndironire barehe mawoni ngurani social media andu magikiuria andu a nduthi na andu aria marakirugamo hau ri acio takirwo maungumanagia anyway mundu wakorirwo gikiariririo no ni kugeria kuhurana na ungumania ringi mawoni mana ihenya yabe jige Professor Kindiki ni akamite up as the super CS uria twinake ihinda-ini riri cabinet no ya Dr. William Ruto niwe Matiang'i wari niwe Matiang'i niwe the super CS tondu ni ndirona ake address maundu na hinya muingi muno na akimino ria reka no riu mutwarithia wa nduthi angirugama handu ta riu arugame haha nyunja ni kuonania hena wira ukionekaga ho riu akimahutia ndikio kana arakimerire haria megukirugama kana uria megugika after that dio nigiuga Kindiki ni areka wega and ni aruta wira but ni tutige ku blame undu because ni ndoka haha for example ni ndauma haha ja corruption ni guku thini ndaji kuigata andu anduthi hau nja ni andu anduthi dinona me necessary because mundu anduthi as an entrepreneur uroraga handu haria hena potential ya wira mundu cio target yake ni andu aria marauma ku Nyayo House matari na transport so that a facilitated transport and corruption area iko for example Nyayo House like thirikari no fraudsters maigirire ni go take advantage of our current issues area si country lesi ni digihoro thimo jero ni dreda kuheo wira ni for example horo kumanya jero he kwena wira ni turakohe guko wira Nyayo House sometimes mu adu ni methikagia because ni mamenyere ukorani wayurire Kenya so like magerie kuhurana na corruption na mal hota corruption Kenya will be good to go. Okay. Asante na turekererie nigetha tuingire uhoro wigie ndo jithi page 10 gatheti ya The Daily Nation rugano ruru wa former cabinet secretary na ni wa transport thirikari ni ya president Uhuru Kenyatta mundu gwitwo James Macharia tundu wa mbere twathoma rugano taruru riu mena ngucanio cia migunda na family yao na ni mugunda wa ithe na property cia ithe kurarikana 2017 kwi June tariki 9 baba wao ni akoriwa gikihuruka muthuri gwitwo Julius Macharia Gire na ni mundu akirona tuindo twake mena migunda kuria Dadora guku muci munene wa Nairobi hamwe na Isili section 6 ona kuria county ya Laikipia na rumu matiraiguithaniria tondu ithe akuire atandikite will na rumu makoneka maigira o family mweja tukiguaga ringi muciari akihera andu makagucaniria migunda itako magota maritwa rugano ruru page 10 woni wanyu ni uriku tondu tundu wa mbere ni tuiguaga when the heroes sometimes marikia when they fall aria matigagwo nao ni bara ni bara Macharia rindi muwi tondu kihumo kia kwao ni kihumo giake ni Muranga handu hetagwo Kigumo ni wa Kigumo Muranga nari nyumba wa minister aria matuire mabarabara maingi muno Central Kenya nginya mau mabara maingi we no riu ni ingienda ku encourage tugithie moving forward whether wina kindu kana nduri ugetagira kwandika nyamu iyo itagwo wini nigetha ndukana korwo wi giconoko inita kiu tondu riu ni giconoko mandikitwo ngathiti-ini ni mararua kiu ni giconoko mararehera family ogo I would encourage andu mandike wiru whether wina kindu kana wina kindu gigitigira ciana ciaku ku avoid marwe na bara cia indo cikorwo ci njuru muno ni citagwo nginya thakame iguru indo iguru mugunda iguru nyumba you know ni wega riu aciari magatuithania cira through the will. Okay. Asante sana. Zoni kegwire tono na bara nyingi ticio muno and I don't know niki aduma ciana ciuka kuruira indo cia ciari na ni dry encourage riria mahuruka ni encourage reke aciari ni mageragia o muciari ni agere but sometimes ni undu wa uyu akona ne hiro tunini kana uyu akona gutingithio makaenda kurwa and iyo ni family for example family rari ni rito inene family rahetwo gitio makaenda na gicono no igi encourage aciari kimagerie kugaira ciana
na magaikaraga nao thi riria me muoyo. And then ciana to muhaka muciari no yo ona aciari no gwetha methete indo icio ngoya marute wira na Ngai amarathime mage indo ciao. Uguo niguo nikiuga. Haya, asante sana. Na rĩu tũcoke rũgano-inĩ rũu ngugĩte na nĩgetha tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe harĩ mathĩna marĩa maracemania na mbeũ njĩthĩ wa matukũ maya. Rĩu kũrĩ mbeũ njĩthĩ wa matukũ ma tene na marĩa rĩngĩ acemanagia namo timo marĩa mũracemania namo. Page 2 ngathĩti ĩgĩmainie na gĩthomo nĩnjũĩ ũcio nĩ ũmwe wa thĩna ũrĩa mũkoretwo naguo mũrĩ ta mbeũ njĩthĩ na especially mbeũ njĩthĩ arĩa makĩrĩ thĩinĩ wa mathukuru, colleges na universities na TVET. Normal KCP, KCSE exams in hospital wards, lawmakers says, ni ũhoro wĩgiĩ mainio rakunũkire mũthenya wa ira na handirona andũ arĩa othe makoragwo rĩngĩ makĩrĩ arwaru ukona rĩngĩ makĩrĩ igeranio mareka nĩ matwaragĩrwo kĩgeranio kwa nĩ mathibitarĩ-inĩ. Ũndũ ũcio nĩ wakanjirwo no ndũgũkĩhutia arĩa mareka kĩgeranio mwaka-inĩ ũyũ tondũ matua maya maragĩrwo a bit late, koguo nĩ kwambĩrĩria mwaka ũkĩte. Ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ, instead, the Kenya National Examination Council, NEC, will be expected to give the affected candidates supplementary examinations. This was revealed yesterday by the National Assembly Education Committee, which toured a new Muthoni house. Na makiuga ũndũ ũcio ũkambĩrĩria next year, nĩ tondũ igeranio yambĩrĩria next month kũringana na ngathĩti nĩ cia KCSE na KCPE. Kalenda ĩgĩthĩ acokire no kuga KCSE ino tam nĩ kĩrĩ nini ĩno warahingũrire. Haya, mawoni manyu nĩ marĩkũ? Ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ KCPE na KCSE ndũmũkoniĩ mũno no tondũ nĩ sector ya gĩthomo no tũhutie. Yes, nĩ ngiuga nĩ itua rĩega tondũ sitting for national examination wĩna ruo no wage gũkorwo rĩu nĩ ũrandĩka kĩrĩa no wage gũkorwo nĩ ũrandĩka meciria maku wega tondũ wĩna ruo. Koguo I think it's suggestion na tukuona implementation yake uri guthii. Asante. Kwa Muthoni nĩ kuona kinya njera no haha nĩ mauga mathibitarĩ-inĩ no njera njigĩcia gũkĩrĩ na option ĩngĩ tondũ kwa mũndũ akĩhotwo kĩoho kĩa mĩaka mĩingaingĩ agũgĩkĩrwo kũu. I think ona nikiuga ni good idea because one of the issues iria turageri youths kuhurana nacio and iria cirato affect one is stress. Na mũndũ ũyũ maybe nĩ mũrwaru no amũtwarĩra kĩgeranio no mũhaka a revise, so stress no mũhaka ĩkũmount rĩu ũgakoraga mũndũ ũcio na perform nĩeka kĩgeranio ndana perform as he or she was expected. So nĩ itua rĩega and ingĩenda gũcokeria CS wa gĩthomo ngatho because nĩ marakama na idea but kũngĩ magathikagĩrĩria arĩa me stakeholder arĩa megitho because arutwo nĩo moĩ marĩa mageragĩra. Kĩngwĩre mũrutwo ũcio amũhe kĩgeranio thibitarĩ ũngĩmũria nĩ ta niĩ haha ndĩ thibitarĩ ũndehere kĩgeranio, first I'm dealing with the sickness ucoke nĩ wanyongera stress ĩngĩ ya gwĩka kĩgeranio. So it's a good idea. Nĩ ũndũ mwega no mũga mũgakuruhanagio ona harĩ maũndũ matatũ maku nĩ ugire mũyuthi akuruhanio maũndũ-inĩ. Nĩma. Haya, asante sana Wanita mĩario mbaru ya andũ ndĩrarĩ nao mũthenya wa ira ona kenendekithia mararĩ no ugaga magarũrũku maya marekwo ũrĩa unfortunately marekwo nĩ andũ mataramenya kĩrĩa kĩrĩ kuo thĩinĩ. Tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ gĩthomo tũingĩre mathĩna marĩa marahutia mbeũ njĩthĩ no back page ngathĩti ĩkugaga CS proposes debt write-off for struggling universities. Mathukuru kũrĩ mara struggle. Ma public. The Education Ministry has proposed a number of measures to bail out 35 public universities facing financial challenges. Oni Ezekiel Macogu nĩarakiugire gũkorwo gũgĩethwo njĩra imwe cia gũtigĩrĩra nĩ gwateithio mathukuru maya marakorwo magĩthĩnĩka either nĩ makĩheo marũni nĩ SACCOs either nĩ mabengi na mathirĩ marĩa makĩrĩ namo kũrorwo ũrĩa mangĩkorwo makĩrĩhwo. Mau nĩ mendekithia make na nĩ twakĩona thĩna wa mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ mathukuru kũrĩ mara struggle. Tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Mathukuru nĩ mara struggle ma universities no thukuru ya university tere ndathomire Kenyatta kana ĩrĩa athomagĩra thaa ici Mount Kenya nĩ ikoragwo na andũ aingĩ mũno, nĩ kũrĩ arimũ, nĩ kũrĩ arutwo, nĩ kũrĩ aruti a wĩra na nĩ kũrĩ arĩa magĩkoragwo from the outside public. Na ũngĩrora especially the public universities ya mũingĩ arimũ marĩhagwo nĩ thirikari from now the provision ya university. Ũkarora nĩ
the other staff ni waligeti ni ukora security guard ni ukora mundu akihata ku ni ukora secretaries ona othe ri makoragwo marorete kigina-ini kiria for salaries koguo ngiona thukuru ni ra struggle ukamenya there are some families that struggle equally tondu kwarega gukorwo gutari mbeca koguo andu aya matirona musara so ithia extend iria nacio ciumaga thirikari-ini ndiko ni iracererwo ningi na turakorora muciari ni iracererwo bado mbeca cia thirikari kwanza tata ici ndirona kundu guothe igicererwo asinya ni undu wa Quran University no menyeri Quran University Quran kindu giothe tha ici ni mbeca murimu kuingira kirathio ni mbeca irabatara koguo from the National Treasury ihoya rito ni metekagia kurekereria mbeca ici as early as possible nigetha tugakorwo na smooth learning process na ginya the staff magaikorwo magikenera wira tondu riu agi frustrate mundu uri uraruta wira ni ekwaga kuruta wira to the fullest wamurakaria ni ekuruta wira na marakara na duka gwatuika wira mwega asante sana ndugu kutoka Raja Muthoni no kitumi kia university struggle na besa na financial challenges ne maybe for example thirikari haruto maybe matarihite fees na sometimes ukora university ndugigira utarihite fees so automatically wakora ni thirikari maybe acerithĩria besa sometimes ekaga kuhethi mathukuru besa cia kuigana so kiringi hoya CS wa githomo reke marutage besa on time na magerie ku improve one gina corruption sometimes ugakora besa niciokire no niciorire hau gatagati-ini so ugakora mundu maybe thukuru ina mathire no besa icio ciathire mihuko-ini ya andu so reke ma fight corruption reke makinyire andu acio mari ya besa because rigu ka gutwira besa atiri after maybe 1 year besa matie kuria ciathire ri ku ni gutuigira mirigo and ndathikiririe makiuga ati ni the new funding model irarehirwo tondu model iri irariho ndirahotaga wega ku facilitate thukuru na besa so murigo ucio uracokeirio muciari ona aciari ona no marastruggle reke ngwire ni family nyingi muno cirararira ni ciana nyingi muno citare humba wega riu gucokia murigo ucio kwi muciari tondu ni ati thirikari ni yaremo and thirikari ni yo twihokete ituteithie riu macokirie murigo ucio kwi muciari ni ndirona magistruggle all ringi if matiko input more capital on education na besa nyingi besa koguo nyingi iria kigena kiria kiheanagwo ungi advocate gitakorwo tondu kindu kiria giteithagia mwananchi ona tungirora githomo irio na infrastructure at least mwananchi wa kawaida is good to go kariguo guthiaga kigena kingi kiari hari current expenditure tondu ni ikoragwo iri iguru muno ici nginyonaga ikiheo githomo na mwiri icio ikoragwo iroretwo muno nima twanora iyo expenditure but the way they implementing it ndungimenya mbeca cithia project nyingi ni irũgamĩte rĩu ukakora mbeca nĩ ciorire due to corruption. Thank you. Mbeca nĩ twetikira ihenagwo kĩgĩna kĩnene nĩ kĩheagwo gĩthomo thĩna ũkoragwo rĩu ĩrahũthĩka nĩ managa ũrĩa tũkugĩte harĩa mbere cartels cia corruption. Okay, ucio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene but tũkũhope thirikari na tũkwĩhoka thirikari nĩ ku fight corruption ũrĩa araugire mambo ni matatu reke maũndũ macio matatu makorwo to everyone kila mũndũ. Okay, sawa cigĩthie thaithie na nuthu rĩ rĩu ndĩenda tũingĩre horo wĩgiĩ meharĩrĩria ma kũhingũrwo gwa thukuru cia university thĩrĩ matirahingũra nĩ kiumia gĩkĩ kĩroka gĩkĩ kĩrathira mũthenya wa ũmũthĩ gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kũhingũrwo nĩ mathukuru ma primary oro hamwe na secondaries. Meharĩrĩria manyu mahana atĩa na merĩgĩrĩra manyu mahana atĩa? Nyambe njoeka mwaka gaka congratulate arĩa othe maraingĩrire university wiki ĩno ĩrathira ũmũthĩ tondũ nĩguo new students maroyagwo. Njoke njuge nĩ moetwo tayari? Nĩ moetwo new students nĩ moetwo. Okay, nigetha learning next week starting from Monday ya new students na continuing students.
ndimere congratulations na ndimere karibuni sana to comradeship. Nijo murata kwa sama haha ndimathikagiria makiuga comrade power is next to the Holy Spirit power. Kogo niturama welcome comradeship na metikira mbere metikira gwika uria matwaritwo thukuru gwika metikira guthoma tondu warega guthoma you will end up being frustrated. Tiukira ki thukuru uguo je muciari inukari wa ni hari notion yekoragwo hote university kwina freedom kwina you know that is a very bad notion but it's there. It is there. No ni detrimental ni ungemikira hakiri ni guguthukia. Okay, that freedom ni guguthukia na ndigucia kwina freedom tondu the core business ya kuingira thukuru ni guthoma na guthoma ni kuga ni urathoma ti guthie with freedom inige freedom hatu kimwe fafanua ni kigitheti tondu hota hota gwika wi mushiru na freedom ni gwika uria kwenda haria kwenda na andu aria kwenda mathaa maria kwenda bona no riu thukuru aria maraingirire na aria mekuo metikire mathomere thukuru na with the right friends na make uria you know they do the right thing. Juge ni turonire allocation, is it allocation admission ni rathire in terms of percentage aria maumire high school aria mafatiru kuingira university mundu uskoete maybe a C+ and above ukona ginya matia apply horo wa COOPS leo gona ni reflection ya mambo kwa ground uria mahana tondu wa mbere kwina kindu tureta frustration angikoro nie ndeta shiro wa chief ni thiete ngeka degree na ndire ndiona handu my sister ya munini kana my brother ya munini no aliwo ekuingira university ka degree yake kogo hena certain demotivation eho in terms of numbers so nikio twera thirikari itikire kurinda corruption nigetha corruption ya mundu nimekuhinguka ihote ku absorb andu aingi ihote ku create spaces for the youth for the attachment internship positions nigetha anaya maratufuata thutha makona education is a good cause. Yeah. Okay, thank you muno. Ubone kuga intake yethiringi nigetha ndikanie nawe. Intake yethiri muno ana tigari aria mare ginya aria makufaire kuingira university na makiaga kuyandikithia COOPS for placements. It is very low. Na ni mari qualified. Mari C+ and above matiyandikithia. Okay. Okay. Thank you muno. Ni wonisho ni detail rehanitwo ni COOPS. COOPS. COOPS Itago COOPS. KUCCPS. CCPS. COOPS. Hadi penda kuria mundu akiuga. Haya. Thank you very much gwitwo Gladys. Ni aheana mwerekera mwega na ni ma wiki ino ri mundu no korwo kiamba muturire wake uthio kana uthio kuria kwa kienda. Ungiuga atia bwana mkuu wakabete thengio muno Muthoni nyona nikienda kuga aciari othe mundu wothe wina mwana ararikiri form 4 reke ciana icio citwarwo thukuru and ni hakoragwo he frustration he mwana aikorwo mwana ucio andu aria ake no thaa ici ni arona sawa but miaka ni guka riria akona wenzake ni marikia maybe university na we ndathire ni ugakoraga akiraga akajikuga kafaingia thomire reke tugerie ku minimize regrets aiko ni mbeca reke mundu yari thino ngiako yaria Muthoni gutire mundu ngiaria on your behalf because everybody is busy na kila mundu ni stressed na mahitaji maria namo so reke magerie juu chini mwana ucio athie thukuru tondu githomo ni kiafata githomo ni kiafata tondu korwo andu matiathomire ri no wage nduthomaga niguo kona wira uthomaga nigetha create deputy president onire akiuga gutire mawira so create jobs and you get that those ideas. Yeah. Okay, thank you. Makigira nikege koragwo ru gigithie na mbere wiki no imwe ino rauga ino ya mbere na inyu muhingure next week mwabaniririe githomo wiki ino ni ya admission woyo riu gaituika rigo student wa the certain university you have been admitted to woyo watuika murutwo
university nä kwä ega gå twara orientation the orientation process ukarehero student leaders taya magako guide through uria thukuru uranagi uhoro ukiro library cie guku irathi thiago ubatie ku attend classes so nigetha nginya ukianja guthoma riu kuria irathi ni uramenya hoti na uria kindu hario kuruta for easy learning so ino wiki yothe ni admission na orientation nigetha coming week majeri kuingira irathi-ini majeri guthoma tinene muno kana ni nini mathia wiki igiri kona gutire gwathomwo no maundu macio makegucia muno wiki tinene Muthoni because we have a lot to do mundu ni aranidi guceto akorwo he muciari utarayiganitie mbeca in a time na nikio time yo heanagwo sometime inene nigetha maundu mothe mundu akorwo aceto na ona ningi admission nditikagia ndi ngira riu thukuru ta Kenyatta University no ukorwo ora admit student ngiri thatu in this particular semester koguo ni ukona ndi guteka ndi ni guteka 2 days nikio ikoragwo wiki ya orientation no ka orientation maikagirwo hamwe nyangwe karike na freshers bash freshers night etako fresh handikaga ni marikia guka kana tiguothe kuhanikaga kuria muri ni nje gutihanikaga no kuria kuhanikaga niri thiko ici Muthoni yo ni a noi thiko ici twikaga mahoya kuhoera ya moka freshers night haya tondu ithuothe ti andu othe mathia kanithani Muthoni nati yes toko ma encourage but no o mwana ni ari background so he aria mathia kanitha he aria ma organizaga bashi cio so ihanikaga after riu andu othe moka mamenyane and the motive ya eo bash ikoragwo ya andu mamenyane na ma interact ya na ma interact na yangi but interact ya thukuru no ma interact but sometimes ukora kila mundu e busy ni arathoma so that kabash ni maheagwo ni monaga time you know you interact with people when you have an occasion ni go interact na good eating na wakona good eating akohe kindu nani ni discourage aka uhoro ucio wa freshers night tondu uria toiga ino ikoragwo wiki ya orientation na freshers night tikuga ati riu ni ma fresh othe kana first year othe riu ni first year nigo kwa umwe wa fourth year third year yoge atorete thukuru ni undu wa supplementary na retakes nyo kahau ukona uria tureka orientation ya thukuru no yako orientation nyingi ukonio ku chase johi na maika na ukona maundu maingi no uthomere hau ukona andu ni magucagia kina ni mekagwo na you know oya kanyaga komaririe tu tondu ni juni maragitwirorera ndo ndende ni mwiroragirwo na njira nene tondu we gukorwo ukinyita wahitukiire mwaka uyu na umona antu ni hitukiire thukuru ici ri ni nyonete haha turagira tukariria haha ringi no tuere ari kaundu right likugithekaga no hari mundu gwaka muturire wake na hari mundu ringi angikorwo akiumomorera ho then kigia kutumire campus otoria ufafanuire wauga freedom mundu ri no akorwo atwiria hiro ni athie necemania are moringi na kuhandle freedom uyo nete mundu afati wa mbere kumenya iri aingira thukuru-ini ici undu afati gukorwo akimenya afati gukorwo akimenya athie thukuru gwika atia na afati gukorwo ri ningi akimenya ugo ndaiga ni gitumigia guthie thukuru na afati gukorwo akimenya it is his or her life reu mutorere wi moko-ini make aweke ati aumenyerere kana aurage na one night can spoil uhoro ucio wothe especially airetu umuthenya ucio utuko ucio mwana uguspoilire the whole of your life ni undu wa maundu mau ma orientation na mundu akingira taru nie ngioka tondu ndajirie thukuru KU ngioka nyumite Gatanga ndari very naive ndio nginya Thika Road iru kuingira thukuru nene ngona bea nake mahano ni get excited na excitement icio riu ni cithia sika ugokora watuka excitement ndurahota ku reason wega na ndurahota gwiciria
future ru ureciria o hau na ni hona andu ru ni manjia ku make the wrong decisions. No mangi set their goals clear, mamenye ndoka thukuru gwetha degree kana diploma kana kothi ire ugoka gwetha umenye by the end of 2-3 years 4 years ni fati ukorwo ki graduate and you stick to the course ni wa succeed. Ndugetekere ku disrupt ukando na kando, you stick to the goal. Okay. Thank you muno. Bwana President no kiariria rutu othe to akafete othe aria majoini tondu ni hari fata mamenye kuria maingira maracemania na andu aina yote. Na mamenye kiria mathithika. Ndio Muthoni tondu umenye university kana college tukoragwo tumite from different background. Na he undu chairman wa Mkusa atwiraga Faris Jane atwiraga ni mundu uthondeke future yaku, because thaisi tugire wanene hawaki wathie university musi andu ni marona you are enough to take responsibilities yaku. So ni take omold muturire waku wathi kuria wa make company juru ufati kumenya kiria wagirire thukuru, tondu by the end of the day basi dekalirikano ona hanini okireki certificate niwe ka determine kiria waruta ku nikyo gika determine. So reke makona mitugo miega na student leaders othe no masagira, because sometimes bash isisira fagone student leaders nyo makorogo front line. Reke tugeri ku orient ciana ici na maundu maria positive tondu maundu maria mwamonia influence ni juru muno, and omenye tutuneto mundu very naive mudu maybe umete trukana nuno kawamonia maundu big. So orient na kidu giku make impact muturine wake positive. Asante sana. Ana marahigura kiumia giukite riu ni tuingire maundu-ini ma kimwigire kinya nigetha mugikinyitanire na ayatari maratwika oriented maigire mathukuru-ini maya ma colleges oro hamwe na universities. Merigirira manyu ni mariko ni muraigwa muiganire riu na funding model ria mukoretwo mukinegena niyo? Muthoni ni igua no thero ithu ndirato affect ithu mbeca iria twafati kuheo, but aria mara affect ni acio maraigira. And corona njega ni ngira ugire mambie na ithuire, you know, I caused university na maronire they could have taken immediate yaje with immediate effect magira jiri na ithui, but dio ni kiratumire and maybe mena reasons yao tondu ithu twerwo ndirato affect. So ithu fees ukora rigi agene mariketie fees tondu he muciari ukingira university ni arihaga fees yothe. Okay, thank you muno. Inyo ndiramo affect ithu ndirato affect, but igera ario the continuing student hena mareka kigeranio herea mararikia thukuru, so nimerutanirie na matika give up maume gukuja and nayo thirikari ri ituthondekere opportunities na make maisha makorome easy kwa ciana iria cirauma, because the government each and every year ifatie gukorwo ikimenya he ciana cirauma. So Faris Jane toragia na chairman muthenya ungi akinjira miaka ya thirikari ifati kunyihanyihio and nima miaka iria ukwandikitwo ifati kunyihanyihio tondu kora mundu ena miaka 80 bado aria wira-ini wa thirikari. So riu nie ndaciarirwo ndina miaka 80 na ndirida position niyo a whole day. So like manyihanyihie 50 is how mundu no ena 50 ena capital ya kwa biashara. Riu mundu wa university ni very fresh, dali capital ena loan on top ya help done aria meguthoma na help uri kora mundu ena loan wa 1 million. So like makoro first priority neo maraheo mawira. Like aya marutite wira mundu maybe na miaka 60 like athia kaje biashara ciake. Okay, asante sana. Hiyo ni mieri ya mundu gwitu Karanja. Ya kuita Gladys niriku yambe njuge thaisi aria maraingira ni ndamaiguira tha muno tondu mena maundu maingi muno na nikio ndreciria hena low intake ni undu uhoro na fees. They have a very big bulk ya fees. Na as we speak mitambo ya help ndiraruta wira ni taimigu, koguo you are not able to apply and you are not able to convince the university that you could benefit from help do na message todo system ilo. Okay, okay, gira no ginya wonanie
message no nginya ukorwo nigetha no nginya wonanie nigetha ukorwo nigetha wonanie kana we self sponsored kana we government sponsored. Okay. Kogo they have a back menda muligo munene muno wa fees na on the new funding model negorigwo criteria mundu ekuhuthira kumenya ability ya mundu kumenya how able you are to pay certain percentage, you know, uria ma trainite. But negotera nyone implementation na nyone edgurerio igakore hana. Okay. No thirikari the outcry is too loud. Aciari ni mararira muno ginya ndirone na news why muciari atwarite mwana university akaigwa na ngoro ndito tondu warora fee structure ya iho warora mwana no menyeru kuingiria mwana universities ni uhoro munene tondu ni kumugurira wantu arathi kwanjia new life na no yakurorete iguru. Kogo thirikari efatiru it's time they step up for education, especially no horosia wa funding na guteithiriria mwana kuona githomo kiu tondu uria karaje kugite we come from very different backgrounds na kaige ngai ni arathimaga andu na miena mingi kona mwana uria muhinyirire kufiu ni utongoragia kiraro kai most of the cases ni ukoragwo ni arathoma wega agithoma wega wacoka wakinya riri kioneki kirenda gwika ati agakorwo riu ni arapurwo down. Thirikari ifatie guturara mwena ucio wa help na funding na uhoro ucio wothe. Okay. Asante sana. Reke thome ndumiriri ciganona nigetha ndimuhe kanya o mundu gukiaririria ruhonge ruria arugamirigirira ni ndeju ni andu ingi baramwirorera njuye na ndumiriri yaku ya kuria kafete orunaite wajirie MKU currently ndaririkana wega na kenjambe kiri hana iratongoria thukuru wa kuria kabete na turikia soda kurie ka ni mwatigire kiria mithako ntoka mithako ĩrĩ kuo Muthoni mithako ĩrĩ kuo mĩingĩ mũno. Okay. Twagithaka tugicoka tugathi kuria ndumbo-inĩ no we tuthiaga kuhuruka. Okay. Haya, sawa. Ndero ni King Martin ndimugeithie muno na keep doing it, the future is so bright na njira geithie cio wa chief rohamwe na karajageithie kainya guthii wa Muthoni arauga Muthoni Nyarari ni mutarakwa muno na directi njega. Happy new month. Asante na njira ndimugeithie muno ucio ni mumemerekia wa guku gwitu na niwe ucokagirira thutha wakwa Njoroge Giti arauga watching keep going shiro wa chef na kinyagia nawe karanja kimugeithie rucine rwa muthi buchikamba twarauga ni ratwirora Grace Mathu good morning Anthony Gicunga ni ngatho muno icio ni ndumiririre ketho mero ige rucine rwa muthi ni Friday ndimugeithie muno ni mundu gwitwa David Thoita ari mitambo-ini Daniel Jogu arauga ndimugeithia endeleeni vyema hivyo kama umusenangu good morning hapa sana Kamogi division Gatondo South na twi hamwe muno mundu witwa Gicaru wa Kiguri. Asante Irene Wamboi nimekuona mitamboni pinches ona kerauga ari mitamboni God bless you na nithengikwaririria ni mbeu njethethengio muno Pius Mwangi arauga happy weekend kuma kuria Kenyatta Farm gotea mafans wote wa Muthingi na pia gotea wageni wako. Asante Grace Mathu ngurikia na yakukuma na Ivasha ni ngatho muno makiria tukirikiria ndemereri ko mwinayo kuri arutu aria mugitungataga we ni njuyo nayo kirio thiini wa tungata wa mungi koguo kanya riu ni kanyu ni twambiririe nawe kuragwo it is fast abe jiga ndigotometwo ngeithini mwanake ucio witagwo King Martin na ngi witagwo Anthony Njoroge na mwiritu witagwo Lucy ni marerorera. Asante twagithirite ngugeithia ndageithika muno njoke njuge kaingi ndikoragwo na hawana form ya weekend nimemuto form King Martin kana Martin kuma witu Martin wa Dakaini ni akuga nena form tondu ni njuye around town. Okay. Nyabe njuge nie ndikoragwo kaingĩ student leadership ini no student leaders aya ni aratakwa muno and I accompany them to wherever they go. No ndire ndarugama gitu university ngaiga ni ngwenda ite na ni magenagia tondu ni makona interest ya comrade at heart ni mahotaga kwaririria
modo maingĩ ta rĩu ũmũthĩ ũngĩrora group ya mkusavi share a common platform members all them in distinguished media houses no nginya rĩu agenda ya student na admission na funding model nĩ rara no tha ici through the student leaders niĩ ngoragwo ũtungata-inĩ wa mũingĩ kana ũrĩa ingiuga active politics the real politics ya nja na ngoragwo mwena wa Murang'a Gatanga na gwitũ nĩ Gatanga ward andũ hetagwo Kirwara Kirwara nĩ kumĩte atongoria ta David Murathe Peter Kenneth Duati Ngugi nĩ kumĩte atongoria ingĩ mũno na gwitũ Gatanga noko kumĩte ASK Macharia andũ mena igweta na andũ mararan economy koguo I have learned from my predecessors in Gatanga juga ni ũrĩa ndugĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ njikaga mentorships ya girl child na boy child ũhoro wĩgiĩ mental health activism period shaming na maũndũ ta macio tũthiaga high school primary school junior secondary schools na tukarĩria arutwo tukamonia ũhoro na tukamera ũhoro wa mĩeke ĩno tarĩ ũguo tũraiga ũhoro wa help na placements because at that time nitoko to very active guthi kuonia murutwo haria wasco that grade itekira guthi university kuona cost and it is very hard for you to drive mukoja utari na a certain knowledge or yoreka taru ni njika communications na public relations no ko dia thire thukuru ndingihota gwika communication yona ndingihota kumenya communication dynamics thiaga atia kana atia we ni je wekire media journalism agikorwo ndekire the journalism ndungihota kumenya uria director arauga kana producer ndungihota gukombaina uhoro ucio wothe as we na also in the issue of talent ni hoka talent no talent ni fatara ku enhance wakorwo you are born a presenter but no ginyo enhance na skills the learning skills kogo njuge kuria gwitu Gatanga no thombe na ruho ni ndakena gukorwo haha na njoke njuge muthenya wa rucio ngiheana ndumiriri ndikani yako ya mwiso muthenya wa rucio ni ngathi uhiki wa murata wako witagwo Muheria ni aragia mucie ugakorwo wi kuria mukuru Catholic na ni ngutumitwo ni ngeithia kuria mukuru-ini Igatanga na hena student leader witagwo Ken Saju Kajwang kana SK Kajwang ni president emeritus wa MKU ni arara unchifu ku next week witagwo becoming a president no tugaikorwo next week ni kundu mite ngeithi ndaraigwa rũthiomi nĩ mũmathai na nĩ igire ngeithanie ni sawa ni ageithike muno no tukimure suva ni ngatho ni twakena muno ona coka na ngeithi no kimageithie ngomageithia na hari mundu kugite wina njuĩrĩ thaka thank you asante sana tukirekereria thank you muno Muthoni nigutumitwo ngeithi-inĩ andũ akwa othe njeci yakwa yothe andũ a mkusa student yakwa Kabete na family yakwa manjira ngugeithie muno ndageithika sana so ingĩenda kumera matika give up rucio rwao nĩ runene na wi mundu mwithi you have the choice to become what you can what you wish so kaundu kau araigua karamuthumbura thĩinĩ karia angi you know sometimes ni mundu ni aiguaga there is something that you want to do but maybe sometimes magaga support kana mundu akaga kwĩtĩkia so like ikimehoya mundu eĩtĩkie akorwo ni support the support kuri the right people yeah na matika give up tondu muturire uyu if you give up ora muturire nago ni give up ni ku give up na yeah thank you muno thank you twakena kunyitanira na inywe asante sana mugithie na mbere gutungatira muingi na makiria mbeu njithe inywe ni inywe mugambo wao asante twakena muno tuma na Samuel Karanja ni president wa Kuria Kabete National Polytechnic oro hamwe na Gladys Njoroge mutongoria wa mbeu njithe thĩinĩ wa studio cito na nitwakiambĩrĩria mweri wega na mwendithiria mweri mwega thank you asante any make a wish for the new month
tutonge na tuthereme tio thire ciringi for the new month ado maheo favor ado mo negai ya na marathimo haria makinya arathimagwo na mwega mwiri no gima mwega wa mwiri na no tugutonga in Jesus mighty name amen tio thire ciringi haya reke tugikiria na tuko tugithie na mbere tabarira Igaguriro muthenya wa muthi ni Friday tukiinikiria kiumia tukiambiriria mweri wa September thutha kahinda gatari kuraihu ningi no tugwikona njira cia gukuria tarada koguo ndugathiore mitambo guku ni kwa Muthingi TV na nigetha ngiumagarie Karanjoro hamwe na Gladys na nini guko ngicokereria thaa ithatu itigaritie ndagika mugwanja na nigetha ikirugame koguo ni ngatho muno makiri nyothe mwatandikira ndumiriri nguhe asante sana no tutigithiete tugucokereria Wisdom Records.